Good morning. Good morning. Hey. Watho kore mwe. Hua. Tuna Madam Grady. Kuma kuria. Chania kuma kuria Kiambu gwitu twina Zake Kenothia. Na tuna Waithira muithirania kuma kuria county ya Fort Hall, Metumi. Aya, riu ndo ndironire arume a Murang'a merutaniirie muno kurigana uria turona maundu. Marageria gavana. Aya, mariko. Riu nyumwe na gavana iri kwanyu. Na gavana ngai ni Murang'a. Twarathime andu a Metumi. Ndire indu ciuthi njega. Ciuma kuria gwitu tondu kai mugaga ona mere ona foreign affairs. Ocio muthuri ni arageririe. Thuria gwitu na first lady no wakwa nyumba ile Matumia wakwa no wakwa nyu. Ona twahitithio. Matumia wa my brother wakwa. Very good. Na nimuonaga uria submissive. You know? Morally, kio mutumia Murang'a endaga otwana mucie na hakuturimira bas. Na tugethamba. Kadero nduru ikaraga wega. Manda kwira tucemana igia andu mona guko bara. Na tondu kwanja taithire twamenyaririe nitukumenya kana mwakira thagana niwo guguthie. Toni twamenyaria thuri tu ni mathia kurwira wiathi tugatigwo micii turangirite micii na tumenyitiriire no mo matunda mayo rona no ithui athuri tu nio maethondekete mabiacara guku Nyairobi ithui no kumweterera kana ni thutha wa ciumia igiri kana ni thutha wa mweri ni ukandikaga irwa ukarinengera ugakerenengera na bathini kana gathie nathari ukamwira atiriri kiberi riu ni arakinyia mbembe ikumbi-ini na agacokia na ititike urona atia njuke kana uke njuke kana uke riu na ri uri ni wetirwo githomo kuria Ngeretha no riu nduria ndukanetigire nduria bane ni atiriri na warume a Murang'a ri marathie Kirinyaga na nio moe wewe wa Murang'a nawe uthiete ku ndorete Kirinyaga na nio moe mageka na kana roiyura tugethambira takiugo ningi ni tuwe atiriri ni tuwe riu tutangiumagaria ritho guo tukure Nyeri tukure Kirinyaga matura maria maturigiceirie no twage kuona marungu ta marona ma murungaro a Kibaki tugikirwo na ihakora iha na ni uwe kure ni kwa ndurubu no ke tuthi kuria heho-ini nigetha ndu amuciarithani ni undu one kwina damu kuria Murang'a kwina damu kuria Murang'a itagwo Maragwa 4 dam irahetwo ciringi bilioni 7 irarugamirio gwakwo irarugamio niki aya very good question na hena damu ingi kuria Nyeri itagwo Kiandongoro na Chania dam ikuria Nyeri ni ya bilioni 12 ni irarugamirio gwakwo hena damu kuria Naikuru itagwo Kabasi ni ya ciringi bilioni 2 ni irarugamirio gwakwo Nyeri Karemeno de bilioni 8 iyo damu ni irarugamirio gwakwo ona gwitu Kiambu Ndarugo 2 dam ni irarugamirio gwakwo ona kuria Nyandarua Kinja dam ni irarugamirio gwakwo undu wi karatathi kana namba 5 thini wa ngatheti ya The Standard tondu abunge aria me thiini wa kamiti ya maundu maria maturigiceirie ni marugamitie wira wa ciringi bilioni 188 iria ciagire gukorwo ikihuthika gukorwo cigiaka madamu guku bururi-ini kwina damu 24 iria project icio ni maraheana itu hau thutha harauga ati horo wa KRA na damu thutha rugano-ini mwico urarona ino ni ngatheti ya The Standard company unyonie hena kaundu karagwetwo mburu karauga ati company in dam scandal demands 166 million from KRA haya kambuni raturouga ni haru kana ni irahiro wira haru hena mbeca ira demand kuma kuri KRA 166 million riu acio na KRA no agire gukorwo agithio ngibi na KRA na rukariganiro mundu gwetwo njira-ini arakorire ofisi yake ikiritwo iburi
njira-ini Njira-ini kuburi. njira-ini no njira-ini kuri taya arita Ni aritaire na kĩrera obici. arathira aragithia wabici gwĩka no mie chairman wa KRA nĩ mũndũ wĩtagwo Mũthaura. Ndendaga itherũ mũthuri ũcio. Aramwĩra nĩ ũkũinũka we. Rĩu rĩ. We wĩ mũkũrũ kũngĩra we nĩ ũkũinũka. Kana roiga na tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ mũregagĩra maobici. Ndĩronire andũ makiuga ũngĩenda gwaku gũtikaiywo na ũngĩenda maũndũ maku mathiĩ wega na makorwo magitĩirwo ũgĩre arũme kuma kũrĩa mwena wa Meru atĩ matemaga mũndũ guoko waiya. Nĩ moĩ thĩna wa justice delayed. Rĩu ndiũ kana na ndĩrona mũndũ ũcio araugire ũguo ndĩrona akiuga na nĩkĩo kĩnoti hau. Na angĩkorwo makũrĩte ũguo rĩ nĩ makũrĩte moĩ discipline nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Rĩu rĩ ira rĩ kũrakanĩte mwaki kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arakũmithirie arĩa othe makoretwo makĩingĩria ũteti mbara-inĩ ya kũhukia ungumania gũkũ akĩmera atĩ thirikari ndĩkũhurũka nginyagia ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yahukia ungumania wothe gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri araugire ũũ thutha wa gĩkundi kĩa atongoria a Jubilee gũkĩrĩra mũnene wa rũhonge rwa DCI George Kinoti na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nuruddin Haji makiuga atĩ aya erĩ makoretwo makĩhũthĩrwo gĩsiasa kũhotomia mĩeke ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩthura-inĩ kĩrĩa gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022. Uhuru araragia arĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kana devolution conference. Ketũigua ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Gunya tũcoke twarĩrĩrie. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahũrire cabi kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũmũthĩ. Tuko na shida kubwa sana kwa wale watu wetu wana biashara ya kuku na mayai, kwa sababu ya mayai ile inatoka Uganda inaharibu bei ya mayai hapa nchini yetu. Mtu ananiambia sasa, rais, wewe wende utafute sijui kuku za Uganda, sijui zina mayai inatoa mayai kwa bei ya chini. Mimi ningetaka kushauri huyu alikuwa ananiambia mambo hiyo, hakuna haja ya kunifuata kwa mazishi mengine kuniuliza. Kwenda hapa Kirinyaga hapa watakuonesha vile hiyo kazi inafanywa ndio upeleke nyumbani. No toria gũgũtanyĩtwo president ahũthĩra ndũmĩrĩri yake kũhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa ambunge kuma Rift Valley mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku nĩ mokĩrĩire mũnene wa borithi ya ũthuthuria DCI makiuga akoretwo akĩhũthĩrwo nĩguo kũhotomia mĩeke ya William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na gũkuruhania aruna ake na ciĩko cia ungumania. No ĩndĩ President Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake ũmũthĩ nĩ atianĩirie mateta maya. Ile kazi unafanya haufanyi kazi ya ufisadi, unafanya kazi ya wakora wengine kwa kona fulani, muhakikisha ya kwamba kuna watu mnatafuta, kuna watu mnataka mwa pull down. Niliona mwingine akisema sijui nimeiba mali ya nani. Mimi namwambia wewe tembea hapa Karura Forest hapa, ofisi ziko hapo, kwenda useme Uhuru kile ameiba. Shida iko wapi jameni? What is the problem? Lakini hii mambo ya kutishatisha watu ati kwa sababu umetaja kitu kwa mazishi, huyo mtu ambaye amekufa hata kusaidia. President ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũngĩrũgamia mbara ĩno gũkũ arĩa othe makoretwo makiungumia indo cia mũingĩ marutĩirwo mũkana. Lakini hii mambo ya kutembea kila siku kupiga maneno what inasaidia nani? Now what do you have to fear? Kwa sababu hata ukija uambiwe umefanya makosa, si utapata nafasi ya kujitetea? Thirikari cia matũra ikoretwo igĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa maigaga kĩa ũkũria gũkĩringithanio na kĩrĩa mahũthĩraga kũrĩha mĩcara. President akĩoerera ndeto ĩno kũrĩa augĩte nĩguo gũthondekwo kĩgomano kĩa mwanya makĩria nĩguo kũmũrĩka ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩcenjio. 6 billion inaenda kulipa wafanyikazi 6,000. 3 billion ndio imebaki kuhudumia wananchi milioni 2 na kitu. Tulikubaliana ya kwamba there is time for us to have a national conference on this issue, for us to be able to come up with clear guidelines, what policy, how do we tackle this monster. No to work out modalities ya kunyanyia wage bill itu na tuongee mbeca citu cia maendeleo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ mangĩka hamwe ta bũrũri, it is doable. Andũ maragoma to mĩcara nĩ mĩnini. Rĩu ũkarigwo kaĩ Kenya ningĩ arorire nako na hau nĩ twetĩkanĩra mũnene wa bũrũri.
Mutongoria wa ODM Raila Odinga no otanyitwo kwareria ajumbe kĩgomano-inĩ gĩkĩ mũthenya wa rũciũ mbere ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩhinga mũthenya wa kana. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩhũthĩra ndũmĩrĩri yake ya kũhingũra kĩgomano gĩa gatandatũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ahinyĩrĩirie kwĩhanda gwa thirikari harĩ gũtigĩrĩra nĩ yahotana mbara ya kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akĩhinyĩrĩria mbara ĩno ndĩgũthiraga yatĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Tawo Mwaura wa Gunya. Thank you very much. Turenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ ciugo cia mũtongoria wa bũrũri ira aroire mũcarica aranũra andũ maigana ũna na mũno erekeirie ndona kĩboko hau kĩerekeirio gavana wa gwitũ Kiambu wĩtwo Ferdinand Waititũ, ndona kĩboko kĩngĩ kĩrerekeirio andũ arĩa makoragwo makinyita mbaru na njĩra nene mũtongoria wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Deputy President William Ruto, na arauga andũ matige gũtinda haha tau nyingĩ, mũndũ wĩna ũndũ wa kuga athiĩ akere DCI. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7-3-5 7-8-8 7-6. Turenda kwaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ nĩgetha tuone kana direction ĩrĩa ĩrathiĩ kana mwerekera wa mbara ĩno ya ungumania rĩ nĩ kĩrĩkĩrĩro kĩaguo nĩ tũkuona andũ makĩohwo na andũ makorwo mahingũrĩirwo thitango kana ĩno nĩ mĩnyonyo. Tuhurire thimũ nĩgetha twaranĩrie tumenye rũcinĩ rũrũ. Tũtwanjĩrĩria harĩa hegie mũndũ gwĩtwo harĩa ciugo cia Uhuru cia kuga mũndũ wothe wĩna ũndũ wa kuga athiĩ kere DCI. No DCI rĩu no arahũrwo akĩrwo nĩ siasa arahũra. Tũtige wĩra wa kũhakana ndoro. Atĩ tondũ na president nĩ ugĩte maita maingĩ na atongoria arĩa coba nĩ marauga maita maingĩ. Ũngĩkorwo bara ya kũrũa na ungumania nĩ ya gũkinyĩrĩra we tiga gũkururia andũ akwanyu uga nĩ Nyandũma. Tiga gũthiĩ kuga atĩ andũ a Nyandũma rĩu nĩ twanyararirwo mũno. Bara ya ungumania ĩrerekerio individual mũndũ ũrĩa we mwene onyitĩkanĩte kana okuruhainio na ũhoro wĩgiĩ ungumania. Na he mũthuri wandĩkĩte haha ngathĩti-inĩ ĩno akauga agatũririkania atĩrĩrĩ ũhoro wa kũramata mbeca cia bũrũri rĩ wĩ moko-inĩ ma president na moko-inĩ ma ministry ya treasury kana ya kĩgĩna kĩa mbeca na moko-inĩ ma mbunge tondũ nĩkuo nĩ wĩona kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩroraga maũndũ ma budget nĩ yaheirwo hinya mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthondeka budget. No ĩkauga atĩrĩrĩ president angĩmaĩrĩra hihi wĩra-inĩ wake kana kũrĩa treasury gũtuĩke nĩ kwamaĩrĩra wĩra-inĩ waguo kana mbunge gũtongorio ona kuo nĩ nda kwage kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya gũtungatĩra mũingĩ rĩ bũrũri nĩ waborwo nĩ wathira na hau nĩho tũrĩ. Na reke tuge atĩrĩrĩ ũtũre tũkugĩte na nĩ tũinĩte karwĩmbo gaka matukũ maingĩ mũno nĩ tũtige rĩu wamĩte mĩnyonyo nĩyo mĩtũ mĩnyonyo nĩ sarakasi basi nĩ tũnogire nĩ kuga bara nĩ njega nĩ tũnyitanĩrei nĩ tũrũei let us now see actions. Ũrĩa araugire it is enough of the handshake, let's see handcuffs. Yes, thank you. Ona mũthuri ũcio andĩkĩte hau akauga wega agatarĩria akauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ gũkuruhanio na gwĩcirĩria gwĩka gĩko. Ona kũrĩa ungumania-inĩ rĩ nĩ tũtige gũtinda tũgĩthuthuria tũrĩa mwanake mũthuri ũgwĩtwo Zake kũgeragia gũtarĩria nĩ tũtige gweterera atĩrĩrĩa DCA na noko maraikara thĩ hwaĩ-inĩ andũ amwe kwĩũrania nũ ũrehire mbahaca ĩrĩa ndungu mũno nũ ũngiuma kĩndũ tũrarĩ na rotichira hihi mũrũmĩrĩre ithaa thita mũrore kana no aneane ka briefcase mũndũ gũkorwo nĩ akuruhainio na harĩa erekeirie maitho na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ikarĩire na wĩra-inĩ ũrĩa ehokeirwo gũtuĩka nĩ akuruhanio na ungumania. Can we start now kuonania ciĩko na nĩ ngwenda ũrore ngathĩti-inĩ ĩyo wone atĩrĩrĩ thĩna ũyũ no tũikaikare tondũ nĩ ũkuona mbeũ njĩthĩ hau iratuĩka nĩ iraimwo mbeca cia help tondũ nao magĩthiĩ kũheana ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ ciao na kũrĩa moimĩte makĩenda gũkinyĩra mbeca iria cia kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria gũthoma rũni rwa kũmateithĩrĩria gũthoma rĩ maraheanaga ndeto cia maheni tondũ ũguo nĩguo tuonetio mbeũ njĩthĩ bũrũri ũraikarwo. Ngathĩti ĩno ya The Star rĩ ĩna katuni ke haha bwana Zak na katuni ĩno rĩ kana no tũkorwo tũkĩonania katuni ĩno rĩ yugete Jubilee is intact, Raila is the one trying to split it. Ha hena mbica ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto na mbica ĩno ĩronania makĩhakana ndoro erĩ manyitĩrĩire kĩrĩa kĩa Jubilee manyitĩrĩire bucket haha yani bucket ĩno ĩna sign ya Jubilee o mũndũ ena bucket yake ya ndoro. Aya ndenda wambe ũmĩone wega one ĩyo rĩu katuni ĩyo hau nĩyo ndĩrarĩria ũhoro wayo ĩno. Zaki waigua ira mũtongoria wa bũrũri akĩaria
na akiariria na nĩ ukuona ngathĩti ciothe ciugĩte Ruto allies nĩ aramerire andũ matigainegene nĩ wathikĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi nĩ ũhoro wa mahaha katuni ĩno nĩ kĩrĩa nĩ factual nĩ ũguo ithirauga nĩ ũhoro wa kũgucania gĩko-inĩ wagwĩtwo rĩ tarauga araugire ira waigua Uhuru wa Kenyatta agĩkinya handũ gwitũ Mũrang'a akiuga ndikwenda gĩko kĩao agacoka agathiĩ akoiga acio maragamba tũcemanie ũthiĩ Karura heno the president yo na reke ngwĩre marakara it's called the anger of the president is holy he ũndũ oĩ makĩria ma ũguo tũtoĩ ndĩ tiga ũguo ũrona na reke ngwĩre ũrĩa oĩ tũtoĩ na ngugira haha we nĩ ũĩ kaũndũ kamwe twĩrĩ ndingĩrigwo tondũ nani ndikĩrĩ nyenje he kaũndũ kamwe ingĩkwĩra andũ aya ũrona makĩaria haha noguo ũrona waititũ akiuga ABCD rĩ na andũ aya angĩ magĩthiĩ na kuma thiko-inĩ rĩ atongoria a Mount Kenya rĩ behind the scenes tiga rĩu mathiko-inĩ na mohiki-inĩ na kwaria TV-inĩ na woka kũndũ ta gũkũ rĩ wĩra wao nĩ kũhũra Uhuru let's be honest makoretwo makĩmũcambia makiuga nĩ matiganĩirie atere njiju cia thirisa ikurukire uyu mundu no anako uyu twa muthuri ni ariganirwo ni ithuĩ ungimwetha ndumuona ungithikiriria toxic talks iria cikoragwo makinywa njohi makiria nyama makiyariria kuma MCA kuthie ginya governor na senator very few people uguo ithira mbiririe tukiambiriria ha thigari iria muthamaki cia ingirira igoti riake ciumbuke nake andu aria matigaritwo a Uhuru wa Kenyatta aria mararia wega na thutha na makaria wega na mbere ni andu atare let's be honest neza kwa ithira na Gladys ni ithuĩ tweja thigari cio ciake ri ni haroigwa atiriri mundu ri ugo wakwa undu ngĩmũhonia mundu arahonio ni ugo wakwa ene toguo uronire ira hwai ati mundu wetirwo Murkomen no urathararia na gutamburaga mibango ya Uhuru mundu wetirwo John Mbadi wa ODM Suba niwe uranyitirira muthamaki wa bururi wewe munene akirakara ri na reke ngwire andu matigeciria ati ndaigwira andu akiuga uyu MP wa na guku Bahati akiuga ati wira wa Uhuru no kurakara Uhuru ndarakara uguo kwina andu maramuruma ona ta ithu twandikaga guku mitambo-ini ya social media ri ukwandika kaundu kanini ka Uhuru ugatharikirwo ta mbembe ukarigwo kwa gwetereirwo ni to magugira maguthagira nyama na riu wewe wagwetwo ugirito Uhuru andu bagwitwo nginya Mũrang'a atongoria out of 10 elected leaders a Mũrang'a noga umwe kaneri mararie njaga cia Uhuru koguo muthamaki akirakara ri ararakara na kihoto tondu riri muragamba na guku ati murenda undu ng'anie no mutimwiraga mugagira mathiko-ini koguo ri ndoro ni rahakanwo ri ni andu maikarite thi makauga atiriri tondu corruption uri rathie ni gukora andu ng'ania ri ni twethe undu ni tumuigirire tondu kwiragwa atiriri onake ri muhake indoro niguo legitimacy yage ya kuhurana na mbara ino kiroto kia andu aya marahaka Uhuru gikori ni atigane na mbara ya ungumania tondu nake ni mungumania no anyita ayete kaikiu ayire iria ayire megura no maundu mau mothe ri DCI ri no athuthurie president no dagimu prosecute that must be brought open mundu ino ndu wa Uhuru ndagithitio gutwara kiria ingimwachiwa ni atiriri president aikarire gitirira ngithitangwo either civil or criminal matter no riu ri tikuga ati uhoro wina gundu ngitwara koguo na niguga matware uhoro ule moyo wa Uhuru mihuhu ino rauma na guko yaku ati Uhuru ni agurire airport mihuhu yaku ati ona kenena ria mbeca cia corruption iyo ni ndoro yaku atiriri muthuri na mutumia ni macambanie niguo ciana ciage mundu wa gwitikia nanyita Tania ni ukuona muthuri na mutumia haha magicambania ithuĩ twĩ ciana ciao tukaga kumetikia kurigwo no riu tugwitikia gatagati kao eri kuringana na uria katuni ino ya The Star rauga gwiciria oria siasa cianjiri after 2017 election ri no maundu maya mothe mathukire tondu kuri party itu ni itariho ara manjire siasa imire twarikia githurano na tondu kwi party ĩngĩ yaregania na ũhoro wa siasa after githurano ikira development ngucanio ĩkĩingĩra na tondu othe makĩrio kĩondo-inĩ kĩmwe gĩtagwo Jubilee ri no nginya mangĩahokanire tondu matiranyitanĩra kũringana na marenda gũtwarithia bũrũri na mbere na nikio haha urona ati hena party iyo Uhuru araria ũhoro wayo tariu mathie mathiko mathie mohiki-inĩ mararia maundu maria mangiraikarite thi makaria me micemanio-ini ya executive kana micemanio ya kiama tondu Jubilee ta kiama ri no kihote gwita andu akio na mahote gucira undu umwe no kura matirahota ona ndigũcari marimeta na mucemanio ta kiama kia Jubilee no wagirire gwita nio magirire gwitana kana nio magirire gwitwa mutongoria wa utongoria wa kiama apart from Uhuru kure party leader ri kiama kino utongoria wa kiama twina Tuju ta CEO na executive director eho
kosa nenda nduginya marare ho mbeca cia taxpayers na muikara mwe mundu tatuju arare ho mishara maita meri akare ho mushara wa secretary general tiguo na akare ho mushara wa waziri roaming waziri atena kindu waziri nu uga waziri utari wira waziri atari wira arare ho na gite kiu nie ngeciria hakwa tondu ndina uge muingi fiu wa okune political parties ri gite kiu akiheo aheago nigetha thiini wa katibure wa cabinet ri ahote ku whip ando arama konaina Jubilee no wanyita na negwenda kwaria mahaite gocono kana njuge ati tariu ginya my executives arama meteno na Jubilee ginya rotich taya ni marehaga mbeca cia kiama party political party fund irahago o mwiso wa mwezi 50 ni marehaga no wanyita kuko kiama kia Jubilee kena mbeca nyingi muno ciganete gwita na mishemanio na kuhipa andu wao no guthia kwaririria uhoro konie corruption mathiko-ine mohiki-ine aganako na ngugata Uhuru mundu we nondo Uhuru wekete na mamenye ati ni hare Uhuru ta Uhuru muigai wa Kenyatta na ni hare bare ya Uhuru kana bare ya Uhuru kana bare ya Kenyatta aiko no rese mundu wekete ndo KQ kana nga migunda-ine ri kuri mwete na ritwa tiga kumweta Uhuru no aiko ne Uhuru DCI kia burodi uthio report Uhuru eta munene wa burodi na hara akinyete umuthi na haro yake ya aungumania ndina mauru umuthi ungimutwara kwa DCI tondu ndio ndange prosecute ndina mauru no eherie ko na kamundu ngiaragwetore ni eherie na iko ni arecia Uhuru nake ni ekete kana heka ndu mekire menake marieriri nake athi atware Uhuru DCI nake Uhuru eherie ungumania Kenya waje kuroika na no wega kurora riri tukirikagiriria hau ni turona president akiririkania tongoria wira waku uria wathurirwo we wira wa iria andu no uhote kuruta ni oi wina mbeca iria utumagirwo kuma gwa treasury mbeca iria uheagwo kuringana na kana we CDF-ini kana we GAF-ini kana we county-ini we mbeca iria waheirwo na ni waheirwo mandate ni andu tiga gwetagirira ria tugacemania nawe mathiko-ini ona athigeti hanini kuga atiri respect the dead like mukui athii uhoro tumutware ku athiete okiri-ini tonde guteithia na riri arenda kumuririkania atiriri na ni muno na president akirakara ende gukuririkania atiriri haha tiho guteithikira tondu na ndagika iria tukiri nawe haha mathiko-ini ri how much can we talk tukakwira family pole ngai hamwe na inywe na tuhe mukui gitio kia muthia we hindi yo niguo waririkana ati kwina mawira mangi mekwagiririo no riu ri okay very good tariu ni arahurire uria makomoni not literal mundu gwitwo Waititu ni athire kuria kiharo akiuga ndaigua ngirwo haha horo wa thukuru eno weithe nduri na CDF nduthi wathondeka thukuru aragio horo wa mundu gwitwo Ndindi Nyoro no tuo kana tongoria cio tondu no mokaga haha ri twaikara na othiri issue number 1 ukaigua CDF ndirarekererio marekereirio gapati kanini muno iyo ni ucio ni mutu wa mbere mutu wa keri ukaigua makiuga atiriri uguo Zaki akugite haha ri mutongoria wa bururi ri ndonekaga akauga atiriri ni mamure ni amarekereirie ona kugeria kumuona ri ni undu umwe muritu muno nao ni atongoria magirire gwika atia angikorwo ucio ni uhoro wa mbere ucio ni uhoro wa mai na angikorwo ni uhoro wa mari wadu boro no ndira gucokia handu hau njuria kiuria kimwe ni amathondeka na kuhitukia budget thiini wa Kenya ni bunge onera Uhuru we mwenyewe arahutha president ni bunge niguo kwoguo ni withuwe kana ria wathi kurira haria andu-ini ri uhoro wa kirathikira gitaya kana kathukuru teja kiri Uhuru we wamuheire budget ni ta mbunge ri urenda aguteithie na ki secondly ithu ta wajiku twe na milioni 100 cia waka maundu ma mathukuru na maundu ma security macio mangi ni maku na kwaria uhoro wa ma with all due respect na Ndindi Nyoro murata wakwa ona Waitu governor ni governor wakwa nie atakode women rep wa Kiambu umuthi ndingecira ngithi kwaria uhoro wa matumbe ma kabete in a national gathering ndingeciria tondu ingirwete na monga moraga magicokaga Uganda maguru matumbe magatembea maguru macokete Uganda tondu nikio uthuretwo ni andu a Kiambu tondu mena wetikio na trust ate matumbe no moke kuma Uganda na macoke ya Busia reke nyitiriro hau nguria kiuria muguo tu gocokagirio haria wokira
matumbe maya matirauma county ya Murang'a magoka county ya Kiambu Uganda marauma bururi ungi moke thiini wa bururi wa Kenya mwene guku nu mwene guku nu ni tukiuga ni Uhuru mwene guku reka ndwarithie tuge ni Uhuru mwene guku no the wa Uhuru kwena agencies nyingi muno na agencies icio nicio arauga o mundu arute wira wake koguo ni kimunya hau ni uri kugwata horo wa Uhuru no horo wa kwa watu maraingirira ri turana ningire Uhuru athiaga tuweke body koguo ucio ni munyo remetwo ni wira wake ucio ni munyo remetwo ni wira wake kira kigwithitie Uhuru ne mboto ici yake ciethe wake nio matena giki matiramenya wira wa ora mahetwo ni uriku no ndu wothe Uhuru tutimuonaga umana comment ya narua kamwira tuwete thimu nyitirira point yaku zaka na no nguroraga ona tucokete o hau uri ona nitwambe turugame matumbe-ini tu no horo-ini wa nguku ni tuturagwo na ni horo wa nginya wa iria na indo ingi nyingi ciumaga mabururi ma nanja no roria atiriri guku ni kwau tabauri atiriri county yo ya Kiambu ni yau who is in charge ena assembly yake what have they done ona tuguteithiriria murimi uria gukorwo indo iria we ara produce ni more competitive in the market tondu riri itumbi riu Uganda rioka guku niki tondu thirikari ya Uganda ni supportete murimi wake akaheo indo iria ingihota kumuteithiriria thirikari ya Kenya ni ikite uguo urauga uria Uganda benkite thank you thirikari ya Kiambu ri tondu urimi ni devolved what have they done to support that farmer ahote kuhuthira indo nini akirima nigetha kindu giake giathie thoko gikaga kwendio goro itumbe murimi ararigira ri kuria kuraihu ona mbembe rimu ni tugiraga kuria kuraihu na indo cia guthondeka irio cia mahiu turaigira kuria kuraihu tondu ina bei ya thi what has the county government done to support the farmers nigetha mahuthire mbeca nini urimi-ini wao nigetha indo iria maruta makahota guciendagia mbeca ikumateithiriria guthondeka faida nene Karatathi ka namba mugwanja thiini wa ngatheti ya The Standard kaugite atiriri county ya Kirinyaga uria yikite ri ni ati mahingurite nduka ya kahua bururi-ini wa America Kameme TV hello Boroito hello good morning kohana atia gutiri na uruo na hanini umothe nikiyuhire gwatiro muno kwanja geithiria aesimi waje tonde meta aesimi wa ni munyiri wawa aitheka muno munyiri na waithira wa muithira na ageithike muno hau ndi chonjo riu ri ni ngeigira thiini wa ndere tu mara iyo ndungu witu yes sir ni mai turahura na ndiri niki ni tutirona ndu tureka ala ndu turahura atiri ndungu witu bona tutari tunaigua mundu ni ohiro na turona mundu ni aranyitwo na ni arite mbia cia muingi riu wa mbere tuona ndemu ni cia hingo na niguo ihuthirite mbia citu ni cia rugamio gwakwo riu na niguo ihuthirite mbia citu wira wa Wanjiku no kuruta mbia muhuko igathi igaita nguo wacoko wathuka ndungu thina ura wiho ri turona ngoni mundu anyitwo na ungumania ngoni arona ena kaundu ri Tona sector to ministry na nira rehe gathina ri tona mundu ucio ni guthamia ratha akieherio ministry ina na tutireigua mundu ucio ona action yone ri kwaratekirwo tuwe ithu horo wa ungumania thina wa Kenya ri ithu turona tari kuhura turahura mai na ndebe gutiri undu tureka thengio muno munyiri na ugeithie muno andu athika ningumageithia muno asante haya tuwe thimu ingi Kameme TV hello Waboro. Oi. Ora tabala. Utire na uru hanini gatheru kama eno kwega. Kama eno kari wakara ukaguta mokai. Tucokarie Ngai ngatho. Na no ndĩragĩ kĩra ngoko ya Kameme TV. Thengio mũno. Itheria mami witũ ĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania. Chonjo. Ũkirĩte mũno Waithĩra thiũ nĩ handũ maragũcomoria. Thengio. Tuciunĩre rũkombo hau. Na njatho ĩngĩ ĩtagwo Jack. Ndageithĩka baba itũ. Na Madam Chania. Ni kwega biũ. Ng'ombe ũngĩingĩra ndereti-inĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Gwakuo thĩinĩ. Thirikari ĩno ĩkuona andũ arĩa twathurire rĩ. Andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũtigwo thirikari-inĩ no mũthuri ũrĩa wĩtagwo Matiari. No aya angĩ othe mabatiĩ kũinũka. Aikio na Uhuru nĩ akĩrehe thĩna ũguo mũno tondũ nĩ mamũgiĩte. Ũmĩrongoru tuothe tũrethara na hatuo. Rĩu nĩkĩo ona bũrũri ũkona Wanjiku nĩ ahatĩrĩrĩkĩire mũno ndũng'ũ wa mbũrũ. Rĩu andũ aya ũronia manyitwo na ungumania ndeto ciao igũthiĩ ũguo ũmone o kũu thirikari-inĩ.
Tondu mena kanyamu no ko ni mundu utari kindu agitikwo ni muici wa nguku agitindikitwo muno Ndung'u wa Mburu niguo na nikionio njamba ĩrĩa yaiyĩte kana yatindĩkĩtwo mũno tiga nĩ Ngai wa mĩiguĩrĩire thari mũndũ ta ũcio angĩrĩ thĩinĩ no itonga ici nene ciaire mbia cia wagi rĩu ona mangĩnyitwo ndeto ciao ihũragĩrĩrwo ũguo igũrũ ndeto ciao igathiĩ na nĩkĩo ndakwĩra thirikari ĩyo ĩbatiĩ gũtiga matiani Ndung'u wa Mburu tondũ ungumania ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira nĩ Ndung'u wa Mburu nĩ ũguo nĩguo nguona na twĩyanyu igũrũ mũno na muona Njona Mburu mũmũgeithie mũno ĩ thank you mũno na twĩyanyĩte igũrũ tinda wega gatheru thank you Kameme TV hello good morning Modia yes Mr. Mburu uri okuo wega ni ndi okuwega na gukurirwo ni kwega thank you no gutuhurira thimu umuthi ni gucanukire ngeithĩria mũndũ gwĩtwo Zack ndagĩthĩka Modia na women rep ucio njĩtaga Gladys Chania ndũkĩngeithĩrie barothi wa ũrĩmi ndĩna thayũ nĩ ngatho Mr. Mburu yes sir akorwo kũrĩ hĩndĩ mũrĩ mwarehendere rĩu nĩ rĩu na ni akorwo kũrĩ hĩndĩ ndĩraugire congratulations to President Uhuru Muigai Kenyatta nĩ mũthenya wa ira tondũ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mburu Uhuru atigĩtwo na DCI wiki makĩhũrana na ungumania nero gĩothe ũrona kũu nĩ mĩnyonyo tondũ rĩu hakinyĩte atĩrĩrĩ Mburu na nĩkĩo ũguo aracokire gwa atĩ ungumania ndũkanyitithanio na kabira ti Jaruo ti Gĩkũyũ ti Kalenjin ti ũũ tũre mũndũ individually na kono mekikire gusupport Uhuru de bona mundu anyitwo mundu atwikaga guilty mundu aba ukanyitwo ofurifana guilty warikia gutwirwo githe tiguo niki kirato matugiririe na tugambe muno tondu mundu ngania ne aroneka ta arahutio kana ni kwerwo umna tukaga kwamba gweterera na ni wega gweterera mundu gwetwo DCI wira wake ni wariri ni athuthurie eke investigation kukungia tigire igoti na ko kura ndo marawithia bururi uyu ni mawakiri na igoti tondu andu acio maiyite mbeca no maracoka guthi gwetha wakiri o mbeca icio maiyite magacoka gucirehe igoti ni makaheo budi mundu akoni ahutio ni ungumania undu wa mbere akaunti yake kambege kuria iringi ciikagwo agicoka guthuthurio nyingira age handu Mount Kenya na ihenya njehereire ni tuonire mundu gwitwo Uhuru riria ari kuria mwena wa Murang'a na akiaria miario aririe hau hindi ria tio kirathi na maundu macio mangi no nyende kuga atiriri Mburu ona tukiugaga uguo ri ndirarega yanagiria kayo mundu gwitwo Uhuru wina mbunge akwa Mount Kenya tuonaga athie kuria kungi ona ko ni tikuga ati andu a Mount Kenya no maheagwo CDF to ona yangi ni maheagwo ni undu reigiuria ni atiriri niki atongoria Mount Kenya mekite ni makoragwo na mucemanio mathia magaikara thĩ na Uhuru kana wira wa watu wikire gukirwo mwaka magoka magatwira ũũ nigetha tumaigue tondũ hena kindu marongorire 2022 ta mere atiriri waithira muithania meho na Chania acio ni utukanengera iti andu aria turona tondu wira wa uria mareka oigo mundu akianira mathiko-ini kana kuria kungi nigetha iguike ni aria na ni uga mugambo undu wazio tondu menda akuga uria waziko arenda asante thank you muno Joe etagwo Joe Mundia he shoots straight from the hip thank you muno Joe kuma kuria mwena wa Ruiru andu atongoria Mount Kenya wira wao ni guthie Karen wage ndikire yaje reke gucokerie woria kiuria kiuma very important na nikiaga tukirore na tukiume thutha kigerete hau kirokira uri wona atongoria aria moimite New York magithie gwetha Trump uri wona atongoria aria moimite New Hampshire magithie gwetha mutumia uria etagwo atia mutumia uyu uriko uyu wa UK Teresa May neguo uri wona bunge na moimite Bombay magithie gwetha mundu wetirwo Narendra Modi above all uri wona andu na moimite Karamoja magithie gwetha Museveni so why should Mount Kenya people follow the president tondu mari they are still trapped in the old constitution ya muthamaki niwe ngima muthamaki niwe mucere muthamaki niwe itinga ria kwenja bara muthamaki ri niwe mucara wa kuriha aruti wira that country is long gone and dead iria muthamaki ethagwo ni undu wa keki that country is gone today mobunge araheo milioni 100 maraiga ni iceragirwo nima koguo Uhuru cie muhuko arute ithe tio megi guthie gutengeria maume mujadala wa kwira to teach
ati mbeca ciothe cia CDF after financial year fiscal year ahitukio citikanekerie thiko na chairman wa budget committee ucio ndo tukamugwete haha ucio tukamugwete no yeti wa mauti Kenya no tukamugwete ungamugwete so ni athira no kuma ucio tukamugwete haha ukunina so igithira riri ando ngimenya igithira ngimenya igithira tondu ndangigweteka haha ni tuo tunithi menithi ragamba na guku hindi cio twathie kiugo kinenda kuga ni atiriri ndabatara gucemania na Mount Kenya as long as ni amahe mbeca cia kuruta wira gavana akanengera MP marenda gucemania na Uhuru niki niguo mamwitie mbeca cia kuria ningera chairman wa budget ario na bunge acio okorwo ni iracererwo ri they have a way guikara thi o ene mari methe thina hari uri na ni wathondekia watho waithira na mburu rira committee cirahe no bunge marwagira kurwira tondu wa gitumi kiriku nigetha muheo committee nene nigetha imutaithie mudslinging ngire rathi na mbere ri tondu kwina a lot of mudslinging andu gutinda makihaka na ndoro guku na mundu gwetwo the journalist na ni nyendete gukorwo ndi fair na gukorwo ndi impartial no kore ndu matuma mundu ambatirie suka turi andu ona uri mumemereka uri o mundu riu ri ira ri ndio ka clip ro ni yaira no mundu ugwitwo Aden Duale ri he point aramekire ari na point no riu point iyo haria iragereirio ri niho ndirarigwo muno kana ni hega kana ni uria njugire ni minyonyo tondu araragio horo wigie Musalia Mudavadi na tondu Musalia Mudavadi ni aingirire muno deputy president na akauga Uhuru atiganwo nake na akauga bare no ya aungumania ire kwethie na mbere response ya mundu ugwitwo Aden Duale ino haha nduthikiririe na makamu wa rais. Mimi niliona Musalia Mudavadi anamkosoa waziri wa fedha Henry Rotich. Mimi nikashangaa. Nikapatana na Musalia Mudavadi hapa kwa mkao mwingine Nairobi juzi. Nikamwambia, wewe ulikuwa waziri wa fedha? Akanambia ndio. Wakati wake ndio Patni akaiba pesa mingi Kenya. Hakuna waziri wa fedha tangu Kenya ipate uhuru ambaye pesa ziliporwa kuliko wakati wa Musalia Mudavadi. Golemba, kama kuna mwizi mkubwa wa waziri wa fedha wa Kenya wamtafute kila mahali ni Musalia Mudavadi. Wakati alikuwa waziri wa local government, bunge la 10, mimi nilikuwa ndani. Musalia Mudavadi alipatikana katika ile kashfa ya makaburi. Alikuwa ameiba makaburi huko Machakos. Sasa wewe nikuulize mtu wa bure hapa. Mtu alienda kuiba makaburi, akapanga njama ati watu wafufuliwe, ajenge manyumba hapo. Huyo mtu anaweza kutuambia maneno ya ufisadi? Hapana. Na makamu wa rais, mimi niliona Musalia Mudavadi aya etagwo Aden Duale na no majority leader thini wa bunge ena point iriko ena point ya atiriri hindiria mundu gwitwo Musalia Mudavadi ari finance minister kana minister wa kigena thini wa bururi ri nima mbeca hindi ona gutiri kuonekana uici wa githemba kiu corruption ya githemba kiu kiuria giakwa ni atiriri uguo ni kuga Mudavadi riu ihinda riri moral authority yake ya kwaria uhoro wigie ungumania ni thiru ni gwenda gucokia hau mburu na ni gwenda twetekaniria undu umwe undu wa mbere ni tutige gu personify maundu ma ungumania undu wa keri Duale ucio egweta we mwenye auga ona 10th parliament yo Mario kuna Mudavadi wa local government gucokera ta Uhuru agite guthie DCI ahingo yo niki athia ka report ki Mudavadi. Thirdly, ne matige uhoro yo wa kuhuraga andu to Uhuru arauga ati mundu aria ukamwethera kindu ona wecanya ni wekire anga 2012 anga 2013 ne matige gucokerera andu uguo ati tondu ni magweto aiko Mudavadi ni akite gwe 10th parliament mangiamuthitangite hingo yo uhoro wa makaburi uraturite igoti-ini ona roraga mwanake omwe witu mwanake muthuri ugwetwo Gakuo the former town clerk wa Nairobi ucio magirare okuo na Mudavadi ari okuo na nyagime mangiamuthitangite koko ni matige kurehe blocks thini wa haro ya ungumania ya umuthi 21st century 2019
ero ya 2019 kuna matekire miaka mithiru matigane nakuo Mudavadi wahingwo ari okuo mamucoki igoti-ini maundu macira matethiraga no ni matige kuhotomia haro ya ungumania omothe makiuria ati Mudavadi na moral authority ena moral authority ta Mukenya wa kwaririria undu rawe riko thaici na akomanie ngo na mwaki wa kane kire kira tumando ya marahurwo na corruption mahotwo ri ni tondu as much as mundu etiro Mudavadi ena issues of integrity na kaga moral authority ri tono agikorwo ni mane ya implicated correctly ri if Musari Mudavadi ndari na authority ya kwaria uhoro ucio ri does that one mean these people are not corrupt ni kuga Ruto na brigade yake na mikoro eno raia ri riu tondu ndaire kaburi ngicoka ngiya mbeca cia kugura golden bags keiyo ndi kuo riu inyu muraia riri ri kuo ri mutiragia tondu ni kwaiyetwo koguo uraiga ati mwina haki ya kuiya riu inyui one niko marenda gwika reke ndimere yo tondu hihi mathaa ni magithira muno uici wa John nduthiraga tondu Joseph ni raia kana ni aiyete twire andu uguo kungikinya ona nituge no amarahaka Uhuru giko agiko Uhuru ne yiyete ona akeri tiku agiko Uhuru ne yiyete tiku ati Ruto si ati kuiya kwa Ruto niko nini kana kuiya gwake niko nene gukira kwa ng'ani mundu raia agirwo tondu makiya taru nie damu icio cirairwo mbeca bilioni 7 ri erego Marakwet ri mbeca icio citire cirario ni mundu aerego Marakwet muingi wa kundu agairwo mukiro ni mwamenya damu ndi gwako ukaimwe mundu ngirigana taba mucikavurie muthii mukagure nguo na iratu no andaya maire makigura manyumba Nairobi banaiga mbeca na guku Swiss banks stashed in foreign accounts niguo ciana ciao na atumia ao makanora nake mwerege no thina ithu tukihija koguo mundu agitengerio ri nawe wanjiku tuthikiririe ri ona mugikuyu tondu mekombia gutengerio ri mundu agitengerio ri oyai moko iguru mundu agitengerio atengerie nyika mundu akuwe mutharava wake itonda kindu akuheire andego makimatetera ri ni aria manyuire mba makiguriro macohi makiheo mbeca cia kuguru na hiya angi makiguriro thurua na ingi ni ndigaru no arathongwo agekirwo bonga points rugama haria uge ona no muthi ni waria wega muno twacemania hwaini ni tukuria kanyama choma na twire ma governors maitu tukiherera hau tondu herugano ndirana rukwe ngucia haria Kirinyaga sets up coffee shop in US magavana kuria mari na tondu ni mara facilitateirwo na njira ciothe mawira mothe ma muthenya na motuko mothe ni facilitated tuko hope na motuko ni facilitated tuko hope makiuma ku ni mekuma na mirugamo iguteithia muingi maundu mogimo wa mwiri ni marateithiririo nginya ni thirikari nene tuko hope gutikugia na thogothogo ringi uhoro-ini wigi arigitani uhoro wa ngirigaca niguo next magirirwo ni kurora uhoro wa urimi ni tuge miena itu muno twi horo wa kahua na uhoro wa majani onokoro no turi horticulture na nikio wona makirwo atiriri tathii Kirinyaga president arawera uri uramugucurie na ukwa karore nguku atiriri ukauria andu a Kirinyaga mareka atia kwanyu kwina thina wa kahua na thina wa majani tathii muri andu a Kirinyaga mareka atia tondu we have struggled to help coffee ni njiguaga ona gwi gikundi kia bangirwo gigituika nikio giguthii gucira uhoro wa kahua nginyo muthi niki mwatureheire okoro wari ho thagana state roji na ithu tukeyuria atiriri niki kigiragia tuhote kwendia kahua gega itu toria Ethiopia mahotaga kwendia kahua ati mundu muthungu akigura kahua Ethiopia kwa Ruraya ni amenyaga gaka ni ka Ethiopia gaka ni ka Oromia ndiragura kahua ni agure kahua ta thurira marahotire gucokanira mararwa bara nene muno na guku Nyeri marauga githei kiao riu nikirahota kuyenderia kahua magaikara thi na muthungu thio came gaka waigua gagicama atia agaka grade makaiguithaniria thogora uguo niguo tukwenda tweherie broker ici nyingi muno ciguku gatagati-ini magavana maya ngirigaca thiini wao nio mangihota guthondeka mawatho makwa mena assemblies they are so powerful they can help the farmer now ni moime na blocks ithu ni ithu turimaga kahua ni manyitene counties iri maga kahua ithu ni ithu turimaga majani taru njiriga kuona senate ithiurukite githiko ekioyaga woni wa arimi majani mameriria atiriri ni tukwenda murimi wa majani ni ahinyiririkaga muno majani wira wothe wa majani uthiragira githii-ini ginya ko grade majani makiuma githii-ini ni makoragwo mamenyetwo ma ni grade 1 ma ni grade 2 murimi acokaga akaigirwo mbeca kairia thutha wa mwaka mugima cietereirwo ki na murimi ucio no arathondeka macani mau no aramahe fertilizer no arariha mutui makiuga ni mekwenda kurihagwo ciringi 30 riu ndiraiguiria arimi aria andu aguri aria tuthondekete group iria tuteithagiriria kwendia majani irathiuruka riu eheni arimi ehenie minister wa ngirigaca ati arimi a majani maraugire ciringi 30 ni mbeca nyingi muno maretirie 15 na maramaiguira tha marongerera emwe mari maheaga ciringi 16
cioneka o mweri no nyende kwira minister wa Girigasha my friend Kionjuri nie ndikwira president ngwira president iratwira mundu arekererio arute wira uria wi wake Kionjuri njira ngwitiria arimi a majani moke makwire these are the solutions njira ngwitiria arimi a kahua makwire these are the solutions but even before we get there let the governors now makiuma kigomano giki gitigatuke no gia guthie guikara thi kuria guikara mikawa kurianira na kunyuanira reke tuigue uria megukorwo magiteithiriria especially sectors iria ciothe twaugire na functions iria ciothe twaugire ni devolved na ni ngatho muno murimi ndukunike guoko reke ngwire muthenya umwe wa mithenya no tugatobora ndi overothi waku urimi njitagwo waithira muigi Jani ugohoro ni kwenda kuga uhoro na ngiuga uhoro njuge uhoro wa matumbi ma kabete na Kiambu in general tondu nginya matauni ni thiku ici andu ni megaga nguku muno gwenda kuria county assembly ya Kiambu MCAs are concerned na wards icio cina mathina wa matumbi ta kabete na kuria kungi matware mswada bunge yao magipetitioni ministry ya trade ni tondu wa gutikira matumbi maku mabũrũri ungi moke thiini wa Kenya macoke matware the same mswada senate through bunge tondu ra thiini wa ward icio kwina bunge no matige kwenda gukururia uhoro wa matumbi na nguku nginya kuri Uhuru andu mecie ni Uhuru araga kumataithia and yet goko devolution ni MCA mekuo mabunge mekuo na matemataithitie tondu kwari uhoro mara juhoro matumbi it's a very serious issue thiini wa Kiambu tondu ona arimi athe kare mara complain ona moka gwakwa office ngari guhaianga ndari muthure no tondu wakani wakaga kona kameme thengio muno tondu ndirahota kumaruirira ugohoro utiurathi no giki ni kiugo giakwa inyu muraiya mbeca cia muingi niguo mukaigira ciana cianyu cigatonga citu imahoe tugathina magathina uguo ithu tuthinite tukimuthaitha guku tukimumaga thutha mutuhe gia kuria murore uria kurathine ria maire mbere yanyu murore ciana ciao no tonga wa uria haraganite tondu mundu mugia thomana ritho riene no mugatahika na no mukaina ni mucangite mutanaingira kaburi thengio